First Lady wa bururi wa Amerika Jill Biden ararekereirie icera riake ria thikũ ithatũ bururi-inĩ kaunti-inĩ ya Kajiado iria nĩ imwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu na gĩkĩro kĩnene. Jill augĩte thirikari ya Amerika ĩkũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu ona thengia wa gũkorwo nĩ ĩnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũteithio ũrĩa umaga mabũrũri-inĩ ma nja. The United States is providing 70% of the budget, the money that's coming into this region. But we cannot be the only ones. We need to have other countries join us in this global effort to help these people of the region. And unfortunately, there's the war in Ukraine, there's the earthquake in Turkey. I mean, there are a lot of competing interests. But obviously, here, livestock people are starving. Wagi wa mbura wa imera itanyibeire ithano ucũngĩrĩirie ng'aragu bũrũri-inĩ. Rũhonge rwa kũhĩtana na ũgwati wa ng'aragu bũrũri-inĩ rũkiuga gũkinyĩra mweri ũcio ũrathirire andũ milioni 6 nĩo maragũmĩirwo nĩ ng'aragu na njĩra nene. We continue to seek for support for our communities that are undergoing through a very difficult patch. People have lost substantial amount of their livestock, which is basically their livelihoods. Many of our community people who are dependent on livestock are completely disillusioned because without livestock their life revolves around it, so it becomes very difficult. Bede ya icera rĩrĩ Jill araumagarĩtio nĩ barothi wa Amerika bũrũri-inĩ Meg Whitman na atongoria angĩ kuma ciũngano iria iteithagĩrĩria kũhĩtana na mogwati ma ng'aragu na mĩtino. Our plans over the next 6 months are to double, almost nearly 1 million people will be reached with the second phase of Lisha Jami, and this time we will provide a hybrid in most places of cash and food. We need other partners to come in to join the United States in that. We need much, much more engagement. The problem, the challenge for Kenya and for the Horn of Africa is the number of other emergencies that there are in the world. The Turkey-Syria earthquake. Nice to see you. Bere yacokete Amerika Jill nĩ arageire na gĩikaro na President William Ruto na First Lady Rachel Ruto akiumagario kĩbaro-inĩ kĩa ndege na nyĩmbo cia aini na ikundi itiganĩte. Jill akoretwo bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.